Cia taxi kuma taoni ya Naikuru kũrũrũngana magĩtetia kũũragwo kwa ũmwe wao. Mwĩrĩ wa John Mundia ũkorirwo gĩthaka-inĩ mwena wa Soilo, kilomita nini kuma Nakuru taoni. Ann Ngigĩ wa Nyamũ ena riboti ĩno. Matũkũya na mathirĩ ma atwarithia ya taxi taũni-inĩ ya Naikuru maroririo barabara-inĩ ya kuma Naikuru taũni gũthiĩ Eldoret na gĩtũmi nĩ kũũragwo kwa ũmwe wao. John Mundia aratuĩka orire ũtukũ wa gũkĩa kana ga kiumia gĩkĩ na amenyekire nĩ orĩte thutha wa kwaga kũinũka na gũkorwo ndakinyĩrĩkaga kũhĩtũkĩra thimũ yake ĩrĩa yarĩ horie, na thutha wa kwambĩka mĩhang'o ya kũmwetha, ngari yake ĩronekana hwaĩ-inĩ wa ira ĩtiganĩirio gĩthaka-inĩ mwena wa Soiro na mwĩrĩ wake ũraroka kuonekana mita 20 kuma harĩa ngari ĩronekire. Mũthenya ũcio arorire Wednesday tũrarĩ nake hwaĩ-inĩ ũcio, na koguo andũ arĩa arakuire thaa 2 ngwĩciria nĩo marekire atĩ no nyende nginya borithi machunguze ndereba ũrĩa ũrarĩ na ngari ĩyo before, no gũkorwo nĩwe ũrethagwo nĩ andũ acio tũtiũĩ, no twende uchunguzi ũcio wĩkwo, no gũkorwo aya oragani marethaga ndereba ũrĩa ũrarĩ na ngari ĩyo before, tondũ my brother ndaraikarĩte nayo mũno. Kũrũmĩrĩra kũũragwo kwa Mundia, matereba arĩa mararutaga wĩra nake marũrũnganĩte magĩteta na kuga kũrĩ na ũhagũku wa ũgitĩri. Na nĩtũraigua twĩna ruo rũingĩ mũno na tũkahoya thirikari ĩtũrorere mwena wa security, tondũ ithuĩ wĩra ũrĩa tũrutaga nĩ essential services na nĩtũraigua twĩna ruo nĩ ũndũ wa ndereba ũcio. Na nĩtũiguĩte ruo rũnene mũno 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 mũno, tondũ mũndũ ũyũ witũ kuma rĩrĩa atuĩkire nĩ wa kũũra kuma mũthenya wa iyo, nĩ atĩ gũtirĩ ũteithio mũnene tuonete gwĩ thirikari, na makĩria ma maũndũ mothe tiga no mahaki andũ aya maroya. Ithuĩ rĩrĩa twĩna mathĩna matingĩũka gũtũteithia. Ithuĩ rĩrĩa tũrakorwo ta rĩu mũndũ ta ũyũ onekanĩte mwĩrĩ ũyũ wĩikarĩte haha, no tondũ kwĩna siasa marathiĩ magĩthiũrũrũkangaga ũguo, acio nĩo mena bata gũkĩra ithuĩ twĩ haha ũũ. Tũgakira tũkeyũria nĩkĩ angĩkorwo ekĩte, tondũ hatirĩ mahĩtia ekĩte. We arokĩte gwethera ciana ciake, no rĩu nĩarĩkĩtie kũũragwo na oragirwo mũthenya o wa iyo, na ũmũthĩ nĩguonekana. Na ti thigari ciamuona, no ithuĩ twĩrutĩire o ithuĩ ene ndereba kũmwetha nĩgetha tũmuone. Thigari hatarĩ ũndũ maratũrũmbũiya. Ũgitĩri witũ ũtuĩkĩte hatĩka-inĩ mũno, tondũ tũkoretwo tũkĩharacwo, ũgakuo maconman, ũgakonwo mbia, nĩ tũtunyĩtwo ihinda iraihu, na thigari tũcigeretie gũciĩra ũgitĩri witũ matũrorere, matitũroragĩra. Obithaa wa rũhonge rwa ũthuthuria wa ũmaramari mwena wa Naikuru ya ithũĩro Steve Ambani augĩte nĩ mambĩkĩte ũtuĩria wa ngero ĩno ona gũtuĩka nĩokĩrĩire matereba aya nĩ gũthararia mĩhang'o ya ũkui. It's unfortunate that, as you say, we never searched that area. Yes, if you as drivers have taken that initiative, we are also very grateful, because maybe the officers who came assumed it's just the vehicle that was abandoned. They could not tell the finer details because when he was being taken, he was alone. So let us follow this issue in an investigative manner, in a very sober manner, so that we are not inconveniencing any other road users. Ũthuthuria wa kĩambĩrĩria wonanĩtie ndereba ũyũ aroragirwo na njĩra ya gũitwo kumana na nguraro ironekana maitho ngingo-inĩ yake. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Na hau niho tũgũtirihĩra mũtambũrũko witũ wa mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ. Tũgũcokeria ngatho mũno mũno makĩria nĩ gũikara wĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro TV, na tũgatũma pole citũ kũrĩ bamĩrĩ cia ndereba ũcio hutĩtio nĩ mũtino ũcio, ona hamwe na andũ arĩa angĩ morĩtwo nĩ endwa ao. Mũtambũrũko witũ ũngĩ wa mohoro nĩ wona ciĩhanda thaa 3 tũgĩe kĩrĩko cemania thaa 3. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ.